ino Kenya twaitire thakame tukingata muthungu. Thank you muno muthikiriria wakwa, karibu sana. Uyu ni Rutengeseni na nijukite nigetha tunyitanire nawe tabarĩrĩno njega muno yakirira mitugo na unduire witu. Na riu tondu twina Baba Reverend Samuel Kahiga, Ngai mutura muoyo arogocwo. Thai thathaiyai Ngai witu thai, thai thathaiyai Ngai witu thai, thai thathaiyai Ngai witu thai. Njĩtagwo Reverend Samuel Kahiga, ndĩ mũgacikũ wa mbere ya Tũnyũ, gĩthaku gĩa Kĩgera, na nĩ niĩ CEO wa ikũmbĩ rĩa kĩrĩra kĩega kĩa Gĩkũyũ. Gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo ndĩ programu-inĩ ĩno madam mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmenyithia athuri atĩ nĩ tũrĩ na mĩbira kana ĩrĩa yũĩyo nĩ Agĩkũyũ ta cuba ya maĩ mahiũ, ĩrĩa athuri marahota kũhũthĩra na atumia arĩa akũrũ, ĩgekĩrwo maĩ mahiũ ĩgacoka ĩkaigwo mĩrengeti-inĩ, na nĩgetha andũ magatiga kũnyitwo nĩ heho ĩno ĩkoretwo ĩkuo, na makĩria mũno ĩkaneneha mwena wa Limuru na mwena wa Rari. Nĩguo karibu mũno. Rĩu ngũkĩhoka mũthikĩrĩria nĩ warĩkia kũmenya, na nĩyo tũraugaga hot water bottle, no nĩ cuba ya maĩ mahiũ, nĩ mũbira ũgekĩra maĩ rĩrĩa maratherũka ho, arabu na nĩ thaa iria ũrakĩenda gũthiĩ gũkoma, wamĩiga hau ũrĩrĩ-inĩ rĩ hakahiũha, rĩu rĩ ũkomete ũngĩkĩigua heho ĩno, arabu ũgagĩikara torota tarĩ kamwaki, na nĩ ũkũigua mũno ĩgĩgũteithia. Na rĩu tondũ tena twĩna Madam Marilyn, nenda kugeithia muthikiriria, njĩtagwo Marilyn Wanjiru, mũcera wa mbare ya Gathogo. Na madam niĩ nĩ ndacenjirie maĩ mũtũngi-inĩ wakwa ũrĩa watũrĩte tũcenjie kĩbindi-inĩ kĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩ wacokirie ũkĩhũrĩra thimũ ũkĩnjĩra nĩ tondũ wa kũguma gwa cuma icio rĩ, ta tũthambie cuma icio na tũcoke tũhake maguta ĩtige kũguma, na twĩho ndirikania andũ atĩ nĩ black pipe, yani pipe cia cuma, tondũ andũ nĩ harĩkĩra black pipe. No Marilyn nĩ ndĩrarĩkirie kũmenya ũndũ ũngĩ, pipe cia cuma cia maĩ ciĩtagwo GI rĩ, galvanized pipe rĩ, cia maĩ rĩ, citigĩaga gutu. Rĩu thaa ici tũrathambirie mĩberethi ĩno nĩ ũndũ ĩrarĩ na gutu, na nĩ gutu wa yero, na nĩguo ũrathũkagia nginya maĩ marĩa. Na nĩkĩo ũronire ndakwĩra atĩrĩrĩ, maĩ mothe maitwo thĩ, mũtũngi ũthambio, baibũ cithambio, na ndĩrakwĩra ũgũre maguta ma ng'ombe, nginya harĩa baibũ maĩ maratoboka rĩ, ũhake maguta ma ng'ombe nĩgetha ĩtige gũthiĩ na mbere kũgĩa na gutu. Na ngwĩciria nĩ ũrekire ũguo. Nĩ ndĩrekire ũguo, na ndĩrona rĩra nĩ rĩacenjia, koguo gutu ũcio nĩ ũragiragia ĩrute wĩra wega. Nĩguo nĩkĩo rĩrĩa rĩa mbere biũ wekire yarutire hau ĩgĩcoka ĩkĩanjĩrĩria tena kũhana ta ĩtanaruta wĩra wega. Na rĩu mũthikĩrĩria, ona kĩrĩa gĩtũmi ndatũma ona mũthuri Reverend Samuel Kahiga akorwo haha nĩ tondũ kũrĩ mahĩtia marathiĩ na mbere, andũ makagũra pipe cia plastic. Niĩ ndiũĩ kana pipe cia plastic no citũteithie, no njũĩ mĩberethi ya cuma. Na rĩu mũthikĩrĩria, baba witũ nĩ ngũgũtũma gwa thuri. Mĩberethi ĩrĩa mĩkũrũ ya maĩ ĩrĩa yanenjwo tondũ nĩ yatũrĩkire rĩ, gũtirĩ ĩngĩ tũrauga nĩyo. Ndoo ya maĩ ona korwo mũndũ no ahũthĩre ona ndoo ĩno ya lita 20, githĩ ndĩgĩkoragwo na ngunĩko. Mũndũ agwĩkĩra baibũ, okorwo nĩ mwatinia baibũ ici nĩ tuge nĩ cia futi 6 kana futi 10 kana ũrĩa mũrenda, kana 7. Rĩu rĩ, o ũrĩa baibũ yaku ĩrĩ ndaihu noguo ĩraikia hinya kũraihu. No rĩu rĩ, baibũ icio ciĩgwa thuri acio rĩ, o mũndũ angĩnyita baibũ yake kana ya jirani rĩ, no kĩũyũ ũngĩ arute mũtũngi rĩ, kaĩ thĩna wĩha, gũgaikara athuri tũraikara biũ gũtirĩ ũndũ tweka, na mbura nĩ kũhĩtũka ĩrahĩtũka, na mbura ĩgoka mweri wa 10 tũgũtũra atĩa? Ona rĩu rĩ, matũkaruta rĩrĩa gwakĩire aca. Ningĩ rĩ, kaĩ tũkĩendaga andũ macokererwo ũhoro atĩa, na rũrĩrĩ rũngĩ tũramera makaigua, na tauga ũndũ tũkaigua. Na rĩrĩ, ona hĩndĩ ya mbara rĩ, andũ matigakĩrwo atĩrĩrĩ, mbara nĩ yũkĩte tũrore na gũkũ, meciria atĩrĩrĩ, aca metereire next week ningĩ tũke tũcokere. Nĩguo Agĩkũyũ moigaga kamamĩrĩria kaharũrũkagia mwatũ. Nĩguo rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, mĩtũngi mĩciĩ, nona mĩberethi ĩkomete kuo ĩrarĩo nĩ gutu mũciĩ. Ona ĩrĩa ĩngĩ ĩrenderio andũ a njua kari arĩa mathimaga na maratiri. Nĩ ĩkenderio, ona no wendirie. Haya, ĩcoke kawaya ka mita 3 rĩ, ũkũgũra hau tũkaathi. Ona tiga ũguo, ona mĩciĩ ĩmwe ĩna athi, ndĩkĩhutithio athi harĩa gatĩri-inĩ.
o haria gatiri-inĩ basi akĩambe gũkorwo hau gatũra gacagi kau gateithĩke tondũ rĩu nĩ gwakinya rĩu July mbura itũ nĩ 50-50 yani nĩ bahati nasibu thaa ici okorwo kũrĩ kabura gatigarĩte kanini tũrenda gaitĩke nayo mĩbaibũ ĩno kũrĩa anake mageretie makarũgamia nginya mbeũ njĩthĩ ta Marilyn na brother yake na ngĩrĩ atĩ acio nĩo manyitĩrĩire ũguo ũraigua rĩu rĩera rĩambĩte kwagĩra rĩu tũgũgĩthiĩ na mwena ũmwe ona ngari ĩngĩgĩrutwo ĩthiĩ na kũgũrũ kũmwe no ĩgĩthiĩ na athuri akĩrĩo magũrũ macio mangĩ matatũ githĩ to mũhaka tondũ rĩrĩ ndoo ĩrĩ kũu mũciĩ bata nĩ atĩ ndoo ĩyo ndĩgakorwo ĩna irima nĩ ndũrĩku ĩngĩkorwo nĩ ndoo ĩngĩkorwo na maĩ na ĩna gĩkunĩko kĩrĩa kĩnene nake ũrĩa ũngĩathiĩ agũre mũberethi mũgima angĩkĩgũra wa scrap gũtinia buti 6 na nuthu 6 kana 7 ithe ti piece 3 na ũrĩa ũngĩ arute 3 no hau nĩ ngwendaga kũrũnga ti ndoo uga kĩmũtũngi gĩa plastic nĩ tondũ kĩa rĩrĩ nĩ kĩmũtũngi gĩa plastic kĩrendio ciringi 350 Marilyn ithe tiguo aya rĩu ningĩ kĩu ningĩ nĩ kĩremire nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ ndoo ya nyũmba madam erwo atĩrĩrĩ mũthee nĩ aretia ndoo na nĩ njirũ onokorwo ti njirũ onokorwo nĩ ya white atĩrĩrĩ ndoo iria ciendagia rangi iria cia lita 20 githĩ citirĩ gĩkunĩko na hau no ngĩthiĩ kũgũra ya second hand ũkwenderio 200 nĩkĩo ndĩraugire atĩrĩ ndũkĩgũra ĩno ya 50 tondũ ĩrendio 350 gwa supermarket wona wagũra ĩno rĩu ũkorwo nĩ ĩrĩa njirũ ya lita 50 ndũgũgĩtũra marima haha igũrũ no nĩ harĩ gĩkunĩko gĩkĩ kĩnene icio ikunĩko ndũkae kũhutia tondũ nĩ tũkaruta rĩu rĩrĩa ũratũbara na cuma githĩ ndĩragĩtua gacunjĩ ka plastic kakagwa na thĩ gacunjĩ kau ũkarogota ũgacokia baibũ ĩno mwaki-inĩ ũgakunĩka na gacunjĩ kau na tondũ nĩ ga plastic githĩ gatiakunĩka nĩ ũguo haya mahiga noga makĩendagio mahiga maya ma white mahana ta cumbĩ makĩihũrĩte nginya rũĩ nginya ona bara haya macio na tuo tũrĩa tũnini nĩ tuo ũgũikia baibũ-inĩ ĩno thĩinĩ rĩu wahangĩra mabaibũ maya marore igũrũ aya no nĩ wĩkĩrire maĩ ta nuthu ndoo ĩyo kana kĩmũtũngi kĩu nĩ wĩkĩrire gĩkunĩko nĩ ũrutĩte athire ũkuoya kawaya wohanie harĩa athi-inĩ na arabu kawaya kau kaingĩre thĩinĩ wa mũtũngi ũnũrĩte kamũcũrĩ nĩgetha maĩ macio mahutanie na kawaya kau na tondũ nĩ athire hau hatirĩ thitima ũrĩa ũtarĩ thitima ndĩrakiuga atĩrĩrĩ mũkĩcarie rodi ĩkĩhũrĩrwo na yumaga 400 ithe tiguo ũrĩa 400 ũkũhũrĩrĩra harĩa mũthuri ũrĩa ũrenda gwĩkĩra thitima rĩerwo we nĩ wagũra rodi ĩyo wagũra tũrathiĩ kũhũra gwaku o harĩa ũrenda thitima rĩu nĩgetha hau harĩ rodi mũgĩtige mũtũngi ũcio nĩ warũgama o ũguo tu rĩu nĩ ndĩrenda mũthikĩrĩria tũkorwo tũkĩmenya tũrathiĩ tũkĩ-upgrade-aga o mũtũngi-inĩ ũrĩa tũrathiĩ tũkĩerũhagia tũgĩthiaga na teknolojia igũrũ rĩu nĩguo ndĩraugire atĩrĩrĩ mahiga marĩa manene marĩa maracoka gwĩkĩrwo harĩa mũtũngi-inĩ ũyũ wĩna maĩ nĩgetha maĩ magakorwo mena mahiga ona mangĩkorwo me maingĩ nginya mahutie baibũ ici nĩguo wega tondũ maĩ tũrathondeka rĩera tarĩ harĩ na rũĩ hau tondũ haha hena maĩ hena tũhiga tũrĩa makoragwo tarĩ rũĩ-inĩ no makoragwo ma white mahanaga ta cumbĩ na nĩ mahanaga tena tangirathi na no kĩo tũrekĩra tũhiga tũtũ baibũ-inĩ nayo baibũ cigaikia hinya ũcio wothe igũrũ na tondũ maĩ ma rũĩ mageragĩra thĩ nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ kĩhe maĩ maya thĩ tondũ marĩ mũtũngi-inĩ kĩrehe athi ũikia thĩ-inĩ maiguĩta makinyĩte thĩ o ũguo tu rĩu kwoguo arĩa othe maragũrĩte black pipe cia cuma maririkane atĩ nĩ ciragĩa gutu cigatũma mũtũngi ũcio wage gũgũteithia kwoguo nĩ wagĩrĩirwo kũruta baibũ icio ũcithambie wega nguma igũrũ nginya thĩ na gutu ũcio wothe ũrute maĩ macio mothe ũite mũtũngi ũcio wagagie maĩ mathere wanjĩrĩrie kũbanga indo rĩngĩ kũhangĩra baibũ ciaku wambĩte kuoya maguta ma ng'ombe ũkahaka gĩkuo-inĩ ũkagiria nakĩo nĩgetha yatonya kũrĩa yambe ĩikarange ĩtarĩ na gutu na ũratiga ngunĩko ĩyo wazi mahiga ma harĩa thĩ ĩcoke ũtige ngunĩko wazi
wike ihoya riaku arafu wire Ngai uria wothe ukumwira na ihoya riaku riria tureka ihoya ria unduire ndo Marilyn turaugire turi thiine wa Operation Fuata Musa nguma riria twari kigongona-ini kia Mbathaka tukiuga nguma mothe tukwanjiriria gutwarana na Ngai tugakira handu na tukona na hindi iyo ri twathire Pasaka mweri-ini wena na ni tondu mweri wetatu tariki 8 niguo twanjirie kuhurwo ni ndege iria ciakunikite miruki pio nginya tukaigwa riu ni guthira tuguthira tukira Ngai atiriri reke tumagare nawe nguma Mbathaka-ini riku ino na ni tuonete Ngai agitu na nikio turauga nginya ihoya riothe ni ria Ngai wa uria wahoyagwo ni Musa maundu ma maendeleo mari twambe tutige tuthie na Ngai ucio tondu niwe tuthiete agatukunurira miruki iria yothe nginya tukiuga ni tuga sore tondu tutire tuga thank you ni miruki na andu mangienda gucoka guthikiriria miario yakwa magathie www.yamombi.com nigetha makamenya na riu gwiciria ni twarikia no riu ndauga atiriri haria ndoi-ini riu ni turanjie gwikira magnet na niyo itagwo Sparko kana magnet na magnet wathi kwa mafundi a radio ri ni mari ma speaker maria mathukire biu ma scrap riu nake akoragwo na scrap ciake ri ni ma magnet na cikoci around ndirende ria nene biu ya nguma inji 5 diameter muthiururuko kiria kinene nigetha uthie wikire hau gatagati waikira haria gitina-ini nigetha tuhiga tuke haha iguru no ngihota na kuihuria mahiga manyaganye wega mahutie vaibo ici cirogamite niguo na wega makiria tondu hinya wa mahiga wina bata ucokie ni ukugura ingi nigetha utinangie tucunje tunini na kamucimeno karia gagutinia cuma nigetha tucunje tuu ri wikie vaibo-ini ino vaibo ici cirogamite cirorete iguru citikire na tuhiga turia tunini na nie njikiraga tuhiga nginya tukambata biu tugakorwo ta futi 3 ngacoka riu ni turoire magneti turaikia thiini ugagitindika to magneti nene kurega ndugukioya kabaibo kangi karia ga thitima ugatindika igakinya nginya na kuu kuria tuhiga turi kwisha maneno riu ukarikio ukauga ihoya riaku na riu ri turekire uguo kuria guothe turekire uguo ri gutire kundu gutaurite mbura ya gatatu riria twekire ria mbere gukiura twathambia matangi gukiura riu turia turaitire kira kendo na turacoka turaruta gutu wothe ni kura kuraurire na haha muthikiriria ni ukuigwa wira wa kundu kuu riu koguo ri ni undu wa thiguku ya magetha ya mweri uyu wa 7 tariki 17 muthikiririe reke twambiririe kwanza gitia kia moro wa mbere tondu kiu nikio gituteithagia kumenya thiguku ya magetha kambiriria ri uhoro wa gitia kia moro wa mbere kiri thiini wa Leviticus 23 verse 9 to 14 tuguthoma Alawi 23 kwambiriria 9 nginya 14 na ni uhoro wa gitia kia mbere. Ningi Ngai mutura muoyo akira Musa atiri areria andu Israeli umere atiri riria mugakinya bururi uria Ngai erekeire kumuhe na mugethe ngano yanyu ri mugatwarira muthinjiri Ngai gitia kia mbere kia ngano iyo nake muthinjiri Ngai arutire Ngai mutura muoyo gitia kiu kiri kiheo kia mwanya niguo mwitikirike ageka uguo muthenya uria urumireire thabatu muthenya oro ucio mukaruta kiheo kiu kia ngano ni mukarutira Ngai mutura muoyo igongona ria njino ria gaturume ka mwaka umwe gatari na kaugu mugakarutaniria na kilo 2 cia mutu utukanitio na maguta ma mitamaio uri igongona ria irio mutarariko wa igongona riu ni ukenagia Ngai mutura muoyo ona ningi mugakarutaniria na kiheo kia ndibei kia lita 1 mutikanarie ngano iyo ya mugethano iri njithi ikarangitwo kana ithitwo igakandwo migate o nginya riria mugakorwo murutire Ngai wanyu igongona riu watho uyu no nginya njiarwa cianyu ciothe ciurumagirire hingo ciothe niguo hingo ciothe na hindi iyo ri tugikiruta thiini wa mweri wa 5 na niguo witagwo Mei tariki 29 niguo twekire wira ucio na njuge thank you muno ni undu wa aria matumire kanyamu kao nigetha indo ici ciraheanwo kiheo kwi Ngai cihote kurutwo
arutwo na riria tuga Ngai ni arauga athinjirwo ri ithinjagwo igatuika muhu ndukae kuga hari kindu heire mundu iguragwo igathinjwo iri kigongona gigatuika muhu atangiuga ati muthinjiri Ngai akue kanyamu kana ni kanyamu kari kuri tutigire kindu kioyagwo koguo Marilyn nigetha ndikae kuriganirwo no nyende kwira andu aitu na mbere makoro masevete hindi riothe turenda kunyitanira undu tondu na mbeno noyo andu mashangire ni undu wa kuraga inya na nikio twaigire na mbeno nigetha ithie iture teithagia ruriri na namba iyo ni 0713 790 556 Neo kifugo mugwanja imwe ithatu mugwanja kenda kifugo ithano ithano ithathatu iyo niyo namba iria ungiikia kiria ungienda guikiria Ngai kia magetha nigetha mahote kuruta riu indo iria tugucoka gwathirirwo haha na riu uhoro wa magetha ri tuguthoma thiine wa Leviticus 23 verse 15 to 22 tuguthoma Alawi 23 kwambiriria 15 nginya 22 na ni uhoro wa thiguku ya magetha na riri kuma muthenya ucio urumirire thabato uria mugatwarira Ngai mutura muyo gitia kiu kia mbere kia ngano kiri kiheo kia mwanya mugatara ciumia nginya ihinge mugwanja muthenya wa 50 uria ugakorwo urumirire thabato ya mugwanja mugatwarira Ngai mutura muyo kiheo kingi kia ngano ya mugethano niguo ithere bia kiuga ne tware tariki 29 May mweri wa 5 ungitara thikuri ciroka guthirira July 17 ono ngitara riu o uria Ngai nake uga haha nikio riu ni kunyia turakinya mwena wa thiguku ya magetha o mucie ukarehe migate iri umirutire Ngai mutura muyo iri kiheo kia mwanya o mugate ugakorwo uthondeketwo na kilo 2 cia mutu ukanditwo uri na dawa ya kuibia nayo ikirutirwo Ngai mutura muyo iri kiheo kia mbere ya ngano ya mugethano ningi ni mukarehaniria migate yo na tuturume mugwanja twa mwaka umwe ndegwa imwe na ndurume 2 nyamu yothe ya icio ndikanakorwo na kaugu nyamu icio ikarutirwo Ngai mutura muyo ire igongona ria njino hamwe na igongona ria mutu na igongona ria ndibei niguo ni waigwa irarutwo iri igongona ria njino ciracino cithire koguo ri tareke tucokere tuigue tuburi turia twagirwo kugura no ndoyo wikwo ihenya ni andu kiria giothe mundu enakio please ikia haha thimo-ini iyo nigetha indo ici cikorwo cihaririirio tariki 17 athuri aria mekuria Kirinyaga meke uria kwagirire thoma ni indo iriku Ngai arauga reherwo ningi ni mukarehaniria migate iyo na tuturume mugwanja twa mwaka umwe ndegwa imwe na ndurume 2 nyamu yothe ya icio ndikanakorwo na kaugu nyamu icio ikarutirwo Ngai mutura muyo ire igongona ria njino hamwe na igongona ria mutu na igongona ria ndibei mutarariko wa igongona riu ni ukenagia Ngai nikio cirauma mutarariko tondu iracino ethire ni wona hau gatire kindu ati mundu onake ni Ngai mwenyewe ciracino cituike mutarariko ona ningi ni mukaruta thenge imwe ya igongona ria mehia na tuturume 2 twa mwaka umwe twa igongona ria thayu nake muthinjiri Ngai arute migate iyo hamwe na tuturume tuu 2 ire kiheo kia mwanya kirutiirwo Ngai mutura muyo kiria kirigagia na athinjiri Ngai niguo riu haha ni waigwa Ngai ni auga riu iria ni cithire tuturume tutu tongere ni kiheo kia mwanya nikio riu arauga ni cikurigia nacio no ti ciothe nigetha arute ri kuri indo akurutira Ngai na kuri kanyamu kanini magutigwo natu iheo icio ni theru muthenya ucio mukongana guthathaia mutikanarute wira ona uriku njiarwa cianyu o haria hothe igakorwo igitura no nginya ikarumagirira watho uyu hingo ciothe atiriri riria murikoragwo mukigetha irio migunda-ini yanyu ri mutikagethage o nginya ndere-ini ciayo kana mucokage na thutha kuhara irio iria mutigitie mukigetha citigagiei ni undu wa athini na ageni nie nenie Ngai mutura muoyo Ngai wanyu niguo na kigongona kiu kia mwanya kiria Ngai auga githongo gitagwo fellowship offering ni kigongona kia ngwataniro niguo koguo ri riu hau ni wira wa ruriri na reke tukinyie hau tariki ni 17 na thiguku ino ya tariki 17 ri ni ya kuhuruka tuga
gugakorwo ni thiguku ya magetha magongona makorwo magikwo Kirinyaga na ithuĩ tukorwo mĩciĩ-inĩ tuhurukite turi toria thabatũ ikoragwo na muthenya ucio 17 ni ugakorwo thabatũ wi thiguku na ni thiguku tari thabatũ uria mundu ahurukaga akiririkanaga Ngai na tondu ni mani atuhetwo irio twa kuria ri andu matikae kuira Ngai turaugire tumagarana na Ngai turi thiini wa operation fuata Musa niguo tureithie ningi athuri ona atumia ya kurwa maitu amatuciarite kunyua thubu wa mahindi ti thubu uria ati warahaga maguta iguru na magekira miti ino ya miteta kana tari muru na plans tondu maturane maingi ni mari uhoro cio wa kuongerera mwiri hinya muno na andu acio nao me miena ya Nyahururu kuu heho era ikuruka uguo magaikara mehugite heho eo muno tondu ni kurehe mathina maingi muno neni na riri ona Kitungu Saumu nikeninaga heho eo nie njikiraga nie ndaugani cai wakwa rucine ukoragwo ni ndawa tondu wikiritwo tangauthi ngacoka ngekira tea masala na ha gikombe-ini ri masala tea no muhaka iyo nigetha nyambe ngie na ndawa iyo na haria gikombe-ini ri ndagorire kindu kihihinyaga Kitungu Saumu kindu kihihinyaga Kitungu Saumu gikaumira mwena uri ungi tondu ndirenda kuguthaguthira haria tondu kawaida ndaguthaguthagira gikombe-ini giki giakwa gikombe giki giakwa ri gacai kanuthu gikombe ka mbere ri gakondawa niki njoyaga riu cai ngaitirira Kitungu Saumu ino na nwe cauma na ndawa ya tangauthi ngakoroga nganywa riu cai ucio ngiri niguo ndirihuria gikombe riu ta icio ri nie Merilini ndie ka ni wirega kunyona na burana ni wirega kunyona na kabona ona tigo uguo nie ndiguaga heho no utuko kungihitia kungie na heho na kuunja umenye heho no ni nene ni ndirameiguaga maguru ni ndirameiguaga na nie muthenya ona ndikona kagoto koguo ri urugari umanagia na thi na wathi kuria Mombatha ri to ni ahuthiri Kitungu Saumu muno ri athuri aito tikuo makiuragira gutwikaga Mombasa kuingia rahisi kutoka ni ngumu ni turathi kumagira atumia kenywe Kitungu Saumu na tangauthi cai-ine na thubu kuringana na uria baba witu atitwira ni turathi kugira mundu uregeire Mombatha ni aroka mucie na cokerwa atiriri coka Mombatha kauga ni rura nyingatani ninge no tukumathomithia uhoro wa mirire ya irio iria ciarĩagwo ni undu tariu ikwa na mianga nicio ciakagira athuri urugari niguo muthikiriria ni tugithie na mbere kunyitanira uhoro wa kuruta indo cia magetha nigetha twithaithanirire kwi Ngai amubaba Monjiari anjirire ndure njũĩ Ngai niwe njĩra werũ-ini